Mibango ya kuhariria mathiko urari ngavana wa Nyeri Ndagitari Wahome wa Gakuru igithiaga na mbere. Atongoria kuuma kaunti-ini nimaiguithanirie igongona rĩa kuhĩtithia urari munini wake mutahi wa kahiga. Igongona rĩrĩa rĩgatabanio muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire nĩguo gutigirira tabarĩra ciothe nĩ ciatwarithio ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na gatiba ya bũrũri. That is County Assembly, we are fully behind the governor in waiting, Honorable Mutahi Kahiga. We are backing him up, and we said as much yesterday, and we are supporting him. And those who have been saying otherwise, and those who think that there is any other way other than constitutional way that has been provided for, I would want to say that they could actually be misguided. Ningĩ Atongoria nĩ manĩrĩire kwambĩrĩria mahoya ma kũhera kaunti ĩno kwambĩrĩria mũthenya ũcio wa mwambĩrĩrio. Mahoya maya magĩtanywo gũtabanio nĩ ikundi itiganĩte nginyagĩrĩra ngavana ũyũ akahurũkio. For anyone who worked with Wahome Gakuru, you didn't need a year to understand what he wanted. He was the kind of person who spoke fast and did things in a very fast way. And we know, out of the team that he crafted around himself, we know his vision. And I can tell Nyeri, tell it in total confidence, and I can tell them to take this to the bank. We will make sure we achieve every one of his dreams. Naruo rũhonge rwa borithi rũnyitanĩire na ikaria Baragoi nĩ mararĩ na igongona rĩa mwanya rĩa kũririkana maabitha arĩa makuĩrĩire hĩndĩ itharĩkĩra rĩa mwaka wa 2012. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mũnini wa mũnene wa borithi no Mwavinda nĩ ũrĩte ateti gwĩthema gũcogera mũingĩ makĩria icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ciĩko cia wĩici wa mahiũ. We know that cat rustling has been classified as a robbery with violence under the penal code, and therefore we want to warn whoever wants to come and maybe cause mayhem to the general public that this will never be allowed to happen. Na ku kaunti-ini ya Mombasa ikari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũyumĩria gũthũrimwo ndariri cia mũrimũ wa kansa nĩguo kũhotithia gũtangĩkĩrwo mũrimũ ũcio ũtanatherema mũno. Watu waweze kupatiwa matibabu ya mapema, tusio tunakaa mpaka dakika za mwisho kisha ndo tunakuja kujikuta ya kuwa tuko na maradhi. Muthia ikari ya Ndudori nĩ mokĩrire na kĩmako thutha wa gũkora ngari ĩcinĩirwo mũtitũ-inĩ wa Ndudori nĩ andũ matoĩkaine. Ũhoro yũkĩte thikũ nini tu thutha wa ikari ya gũkora transformer yao ĩtwo kũrĩa rĩu maraikara nduma-inĩ. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgũ wa Gatua.